kanisa, familia ya Peter na wale wote wamekuja leo. Murega tukaideni sherehe ile. Kwanza nikuwa pole sana kwa familia ya Peter na juge mwirutu ukomete haha ni dinoka hata muheshimu kama kana assistant minister doka ha tondu ni tamwari wa maitu na muhujia ni hujia wega muno uhoro wa Cornelius na tuwe uhoro wa mutumia wetagwo Dorcas na ni muthenya umuthi kwenda ukwira muhujia di kwenda uhoro ucio wahujia urirere na ni kwenda kuhe story kanini muno na ni kwenda jita mwiretu wetagwo Shiro na nyina na ithe kidogo nigetha tumenye na dimwe na juge na jarie uhoro wa Bible na ugo muhujia aria ni uhoro wa ma Shiro na mathe na milo ndagike mwetu na shiko hairibo muthenya umuvyo na ndite na kieha muno na riria ndathie kuhurwo bica na family ndaigwa mundu oiga family ya kigia ni ainibio na jaguar ni wagwa kigia no ni kuheana karugano kanini muno tondu nie gwitu ni uthaya na nie ndateire mathite na miaka 11 na riria ndokire Nairobi kwa nko yakwa guikara ari na mathina na tiare na mundu wa guthomithia tondu maitu ni etitwo na riria ndacaririe gwa guikara mutumia oro na hana muthuri uyu nio nyina wa Wairimu mutumia wa kigia na muiritu wake witagwo Shiro na Amiru ni majoire ta mwana wao magitikira njikare kwao githomera kwao na nikio ndugamite hata ndi mundu witagwo Jaguar kogo ne gwenda gwira muhujia uguo wahujia ona gwiraga murata wakwa haria kai muhujia njui tondu ndagiuka na ndigukio ina ningiaria uhoro wakwa koguo uguo muhujia ria aya majoire ta mwanake wao matoi kuria nyumite makindeithia magithomithia na nginya muiritu ukomete haha tondu athomagira harambi twatindaga nake nyumba tondu twagikaraga nyumba imwe no uria wikaraga gwa itonga ugakora mwana ni aragutharau muiritu ukomete haha ndari anyima kindu kana kanuma kana kauga nyiga to muciucio urira yendwa ya aciari ya makofi koguo uyu ni muthenya ndina kieho nani ndete sister yakwa na nigucokeria ngatho muno aria manyitanire na family ya Peter ni mweka wega muno onoko man kush yaugire giki niki hagita gitanyitanagirwo no mundu riria kwiriirwo ukona arataku na andu magiguo support mundu ni acoka gwo thayo wani ndetiguo koguo ni ndake na muno na mwathani amurathime oguo muheshimu auga nie ni ndari muini tukoretwo na inia ya na munene witu wa bururi ni twautire nake campaign na ndimucokerie ngatho tondu ko mutia muthurire mwetikirie muthuri uria githaya bataga nake kirima ona ndingikire jobless ndetiguo no ni undu wa kwamukia mutongoria witu tukiruta wira nake mugitu support nikio ndugamite haha ta assistant minister wa youth sports and arts na tondu niyo area ria aini mari yini njoni tuguikara thi ni tugubanga tuteithia na kiaitu tuteithia iritu aitu nigetha ona horo cio rero wa njohi tugerie kumariria tondu mathikagiriria ini na andu aria me na leaders aria mekuo nigetha to make sure ruriri rwitu rutikurira koguo mwathani amurathime asanteni sana na tutaonana siku nyingine appreciate CS na roho wega na thank you ni undu wa that narration atuike matimi uyu tutimi uyu twamenya umuthi na thank you ni guturera mwanake wa bata ihoya ria kwa hariwe nie and some few people that are here ne twahotire kuhe definition ya kitu gitagwo skiza na tukimikira watho-ini ni uyu uguo na na waruire bara yo muno kure bunge we gave a definition of what is skiza in terms of percentage tariffs na ye watho-ini ndaguthaitha aini aya thie uheane definition ya art thini wa gatiba tondu gutire definition ona twikira gwa handu ha sports riu inyu mutengeranagia na thakia mibira na andu agutengera oini ni mithako thank you oini ti mithako oini ni kiheo riu thio define tondu riu wigite-ini define it na kuria bia citoire murumirire we ni we muini andu amatige gucoka guikara uguo ndakena ni kuura atwarirwo riu turiti ndagwa ku afisi
Riu ona nune twambiriria kuga Kenya kwanza ndio serikali yetu. Ndio tukaragia kuga tukoneka twahana Azimio. O twadio koneka tawe Azimio. Mheshimiwa, we are backing you. Na ithuĩ we go for the government in power. That is it. Ithuĩ twĩ hau thutha. Ko mutigage tũgũre mateke mũno. Mwatuona pa kaku. Ndĩrenda gwĩta andũ erĩ tu nĩguo ithe wa Ndeici oke maine. Na ndĩna mũnene witũ gũkũ kũrĩa Inoro haha head of radio itikira gũka na mũke na governor etigwe magaithania. Of course these are other talents na ndio amokagira haiheo-ini mokagira haya andũ a media kana wĩra hawi mekira hau ona haya because they are serious personalities in this country. Thank you muno itikira ikugeithania twambĩrĩrie na governor.